Mucemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, minista wa Mathako nĩ ahinyĩrĩirie atĩ anyiti itemi a ciama ciothe cia Mathako no nginyagia marũmĩrĩre mawatho marĩa marĩho ma Mathako. Kuringana na Namwamba, Federation nyingĩ cirĩ na mathenya maingĩ ma ũtongoria, ũhũthĩri wa kĩgĩna na kwaga mitaratara mega ya karenda cia Mathako gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. So I also want to hear areas where you want to see the ministry serve you better. In the same way, the ministry will tell you areas where you can do better. And if we do that, we will definitely raise our sports to the next level. Namwamba augĩte angĩkorwo Federation mekwenda kũrutithania wĩra wega na thirikari, no nginyagia makorwo na waragania mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra, akiuga ingĩ matiheanaga riboti cia ũrĩa mararuta wĩra. I am waiting to see the day a federation walks into the Ministry of Sports with a budget for talent identification and nurturing, where FKF comes to tell me, Waziri, this is our plan to develop grassroots football. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya Mathako nĩ itanyĩtwo gũcemania na kĩama kĩa mũbira kĩa FKF nĩgetha kwarĩrĩria mĩhang'o ya timu ya bũrũri ya Harambee Stars ũrĩa gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Government will work with you very well if we adopt this policy of transparency and accountability. Just tell us what the International Federation gives you, what they support, and government will pick up the shortfall, and then we move forward together. Rĩu kĩbarũa gĩtigĩirwo ciama ici cia Mathako gũthambia nyũmba ciao nĩgetha makorwo makĩruta wĩra na ministry njerũ ya Mathako. Many of you hold elections which are not free, which are not fair, which are irregular, which result in unending governance issues. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.